President Ruto utetera thabari yake bũrũri-inĩ wa USA mwaho wa atongoria a Azimio makimmenereria. Kana kwa hivi nikasikia nipigwe risasi nimeanguka chini. Kwa nikazimu asikiona hata venye alienda. Mtoto akaanguka chini. Akaniambia mama mimi nakufa. Tafadhali itapikiwa nipeleke hospitali. Family nya Naikuru gukinyira kihoto thutha wa imwana inya kurathwo ni maafitha a KWS. Na turi na riboti ya mwanya egie wega na oru wa nenda cia ũkinyanĩria. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV nigwitikira kuntene na ithuĩ thiini wa mohoro maitu ma thaa ithatũ ma kiririmbi. Rĩtwa rĩakwa arĩ wa Karura Wanyĩtũ, mũtũritũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui. Na tukiambĩrĩria, President William Ruto ni ateteire thogora wake thabarĩ-inĩ yake bũrũri-inĩ wa USA, akiuga gũkombora ndege ya milioni 200 hĩndĩ ya icera rĩrĩ kũrarĩ ũhũthũ kũrĩ kũhũthĩra ndege cia kambuni ya Kenya Airways. Ona kũrĩ ũguo ndũmĩrĩri yake kũgerera mũtambo wa X nĩ tũngĩtio ũregani nĩ atongoria a mũng'ethanĩro arĩa morotete icera rĩrĩ makiuga rĩrarĩ rĩa wĩitangi wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa mbeca cia mũingĩ. Gĩtonga wa Wambui ena ũhoro makĩria. Thutha wa Kenya kũrarakwo nĩ mũigana wa mbeca iria irahũthĩkire harĩ ũkombori wa ndege thabarĩ-inĩ ya President William Ruto icera-inĩ rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika, President William Ruto nĩ ateteire gĩtũmi gĩake gĩa gũkombora ndege ĩno, akiuga thogora wa gũkombora ũrarĩ thĩ ũkĩringithanio na kũhũthĩra ndege cia kambuni ya Kenya Airways, na ĩno ĩrarĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra gũtirĩ na ũitangi wa mbeca cia mũingĩ hĩndĩ ya icera rĩrĩ. No mwena-inĩ wao atongoria a mũng'ethanĩro nĩ mareganĩte na ithabu rĩrĩ, makiuga nĩguo kũgĩe na umĩranu President abatie gũtarĩria thogora wa kũhũthĩra ndege ya kambuni ya Kenya Airways nĩguo a Kenya mathukie mathogora maya merĩ na njĩra ya kĩhoto. It would be very interesting for Kenyans to know how much it would have cost, right, to fly the president by KQ from Jomo Kenyatta to New York, or even indeed to Washington. Oroho atongoria maugĩte igũrũ wa marĩhi ma ndege, ũjumbe mũritũ ũrĩa ũraumagarĩtie President nĩ ũracũngĩrĩirie kuongereka kwa ithabu rĩa mbeca iria bũrũri ũrahũthĩrire icera-inĩ rĩrĩ, amwe ao matarĩ na itemi o rĩothe rĩa bata maranyitaga. There was a heap of other people in the other flights. It's not that they were all in one plane. So we are only talking about those who are in the loyal jet. And it costed us 200 million shillings. And we still have not been told how much it costed us because the plane waited for him for all the time that he was in the US. Ona kũrĩ ũguo akĩaria rĩa mũciĩ mũnene wa Washington DC, Minister wa Wonjoria Rebecca Miano augĩte kĩondo gĩa President Ruto kĩa mawega marĩa arataheire bũrũri akĩhũndũka kuma icera-inĩ rĩake kĩrokire kĩembemba-inĩ ũwega. Mawega maya nĩ hamwe na gũkindĩra bũrũri wa Kenya ta gĩtumĩro kĩega kĩa wonjoria, ũndũ ũrĩa ũkũgucĩrĩria kambuni cia gũtĩĩka thĩ ng'ima kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũrurumũra ũtonga wa bũrũri na gũthondeka mĩeke ya mawĩra na oroho kwambatĩria ikĩro cia mũtũrĩre cia Kenya. It means more jobs, it means more micro and macro development in the economies. It means a double effect and a trickle-down effect to the economies. Ndĩnĩ ha Inoro TV nyetagwo Gĩtonga wa Wambui. Munini wa President Rigathi Gachagua ni ateteire wĩiguano wake na President William Ruto, akiuga ndũrĩ handũ ũgatĩte atĩ no mararutithania wĩra na njĩra njega nĩguo kũhingia ciĩranĩro cia thirikari yao. Thikũ yake ya kerĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Gachagua ni ahinyĩrĩire wĩrutĩri wake harĩ kũnyitĩrĩra President William Ruto ta munini wake nĩguo ahote kũruta wĩra wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wangui wa Mwangi niwe wĩna ũhoro makĩria. Muthenya wa kiumia munini wa President Rigathi Gachagua twarithĩtie mĩhang'o ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Uasin Gishu gĩcigo-inĩ gĩa Keses, akenyitanĩra na atongoria na mũingĩ igongona-inĩ rĩa mahoya ma hamwe thukuru-inĩ wa mũthingi wa Matharũ. Gachagua athiĩte na mbere kuuga atĩ gũtirĩ na mwatũka ũiguano-inĩ wake na President William Ruto na atĩ nĩ mararutithania wĩra na njĩra njega. Mimi na rais tunafanya kazi nzuri,
tunapendana, tunapanga kazi yetu. Amenipatia kazi mingi, hata ingine inanishinda, ameniwezesha kuendelea na kazi yangu. Kwa hivyo serikali yetu iko imara, tunaendelea na kazi. Ni agathiriirie President William Ruto akiuga ni mutongoria wa kwihokeka na wirutĩire kuruta wĩra na itanya rĩa uguni wa bũrũri. Rais William Ruto ni kiongozi wa kuaminika, ni kiongozi mzalendo, ni kiongozi wa kuunganisha watu, ni kiongozi hana ukabila, ni kiongozi wa kuchunga watu wake. Na kwa hivyo sasa naona kila mtu ameamua, na ndio mimi nilisema katika hiyo watu wetu ya jamii yetu, ile percentage ilikuwa imeuziwa uongo na propaganda. Nimekuwa nikileta pamoja, kuunganisha, kuleta pamoja nyuma ya rais wetu William Ruto. Mĩario ya Gachagua nĩ nyitetwo mbaru nĩ atongoria arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ, arĩa mamugathĩrĩirie onake ta mũtongoria wa kunyitithania andũ. Na mimi ningesema siasa mingi itulize, siasa mingi itulizwe. Hii ni wakati wa kujenga taifa, na nitasema tu kwa sababu vijana huenda saa nyingine wako na mbio kidogo. Tulizeni mbio, kwanza tushikilie, tujenge taifa. Wananchi waweke pesa mfukoni, na wakiweza pesa mfukoni tutaweza kuwa na urahisi wa kuambia watupatie kipindi. Umechaguliwa, kuja pole pole, utafika mahali rais wetu wako ameanza mbali. Lakini kukimbia unaenda ukikanyanga wazee, hiyo sio kitu ya maana. Tunamwamini rais, tuko na imani kubwa na msaidizi wake number 1 ambaye ni Deputy President Rigathi Gachagua. Na hakuchaguliwa kuwa Deputy President kwa bahati mbaya. Tulipima wale wengi walikuwa kwa hasla. Sisi kama viongozi katika bonde ile la Ufa, sisi tunasimama na rais na wewe na hii serikali kuhakikisha yale mambo yote tuliahidi wananchi tunasuluhisha na maendeleo tunafikisha vile tuliwaahidi hawa wananchi. Thutha wa igongona rĩrĩ, munini wa president ni arugũrĩtie waki wa thoko ya matharũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Inegene ria uteti wa kirima ritumurite ciuria cia kiria kingikorwo giathire na mbere gatagati ka munini wa president Rigathi Gachagua na mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Mwerekera wa uteti wa gicigo giki wirikanaga wacungiriirio ni maundu ngurani. Thirito ya president na munini wake ikoretwo igitumura urugari gwakia gatagati-ini ka atongoria na gutiga muingi na ciuria cia kiria kingikorwo giathire na mbere gatagati gake na utongoria wa kirima, kana hihi nima ni kuri na mwatuka gatagati gake na president. Julius Kareithi wa Munene arageria guthathaura ici hindi ria nyumba ya Kenya Kwanza ironekana kugayukana ki uteti, na rivoti ino kahinda gatari kuraya ni njui ni gukorwo igitukinyira. Itua ria thirikari ria kuga bururi wa Kenya gutama maabitha a ugitiri ngiri ĩmwe bururi-ini wa Haiti nirimenereirio na njira nene ni mwehia wa atongoria a ngwatanĩro ya Azimio, makiuga itua riu ni mugaru na watho na ni kwagarara gatiba ya bururi witu. Atongoria aya ni mathiete na mbere na kumenereria mendekithia ma watho wa kigina, makiuga watho uyu uroka kurituhiria a Kenya muturire na makiria gutire uguni uri naguo. Kate Muthoni niwe wina rivoti ino. Kanitha-inĩ wa Nazarene Central barabara-inĩ ya Ngong'u kaunti-inĩ ya Nairobi ni kuatongoria matiganĩte a ngwatanĩro ya Azimio magitongorio ni Kalonzo Musyoka na Jeremiah Kioni manyitanĩire na etĩkia kuria mamenereirie na njĩra nene itua ria thirikari ria kuga no ĩgũtũma abitha ũgitĩri bũrũri-inĩ wa Haiti. There is a court ruling that has said what you intend to do to send Kenyans to Haiti is unconstitutional, it's illegal. You are defying your own courts and defying the supreme law of the land, which is your constitution. Yet you want to still play to the gallery and say you are a Democrat who believes in the rule of law. This is hypocrisy. The people of Haiti have demonstrated against the government of Kenya, and they have said that Haiti is not for sale. Now, as Honorable Eugene Wamalwa says, when Haiti turns Mahiti, who is going to compensate these Kenyans who have gone to a country which is Creole speaking, and none of these people know Creole? The matter of deploying
our officers remains illegal and unconstitutional. This is why nobody is above the law and they can be cited for contempt of court. Ihinda-inĩ rĩu Kĩoni nĩamenereirie ũteithio wa mũigana wa ciringi mirioni 198 iria President William Ruto aramũkĩrire cia gũkinyanĩria mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa IEBC. When we give ourselves the 2010 constitution, one of the things we agreed is that we will not get foreigners funding our electoral process. He's already gone outside those understandings, and they are going to give us equipment. When they give us equipment, the outcome will be what they desire, not what we desire as Kenyans. We need to be very careful. Atongoria ya oho ni mathiĩte na mbere kumenereria watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na 2025 makiuga ũgũka kũhinyĩrĩria a Kenya makĩria. What I'm encouraging the National Assembly against this proposed finance bill, which want to make lives of Kenyans harder, is that they stand and reject this bill, which is going to make Kenyans suffer very much. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Anake anakuma itura ria Ng'ambo, Baruti na Ikuru ya Ithũĩro kaunti-inĩ ya Naikuru marahonia nguraro cia rithathi thibitarĩ-inĩ wa Nakuru level 5 thutha wao kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a ũrangĩri wa rũnyanjara rwa nyamũ rwa iria rĩa Naikuru mũthenya wa ira. Kũringana na thibitarĩ ũyũ gatagatĩ ka ana acio erĩ marĩ na rithathi mwĩrĩ-inĩ iria irabatara ũrigiti wa naihenya. Robert Wamaina arĩ na ũhoro makĩria. Thibitarĩ-inĩ wa Nakuru level 5 nĩkuo tũcemanĩtie na anake aya makĩamũkĩra ũrigitani thutha wao kũhũrwo rithathi nĩ maabitha kũrangĩra rũnyanjara rwa iria rĩa Naikuru. Alvin Williams na mũrunawe Barack Obama magĩtarĩria ũrĩa mararutũrũrirwo mũciĩ kwao na kũhũrwo rithathi magĩkũĩrwo gũtega thamaki iria-inĩ rĩa Naikuru mũgarũ na watho. Na tulikuwa kama vijana 10. Sasa walikuja, huyo askari alikuja, wamama wakaanza kupiga nduru wakaenda. Sasa sisi tukiwa ndani tukadhani hao maskari wameenda. Tukatoka tukaanza kukuja nyumbani. Toka kumbe alikuwa amepark gari hapo mbele. Wakaanza kushoot. Kushoot ndo wakapiga huyo boy risasi ya mguu ya mbavu. Na walikuja tu kama wameanza kupiga watu wengi kwa nyumba zao. Ndiko na watu nje. Sasa kare nyoto nasema mmetuzoea. Kaanza kupiga marisasi. Kana kwa hivi nikasikia nipigwe risasi nimeanguka chini. Kwa nikazimu asikiona hata venye alienda. Mwena-inĩ wake abitha mũrũgamĩrĩri wa ũrigitani wa manathi Naikuru nĩwe Alfaxad Kemboi akiuga naya matirĩ hatĩka-inĩ kumana na nguraro icio cia njirũngi. All the 4 patients are currently in our wards. They are stable. 2 are to be taken for theater in the course of the day after stabilizing them for removal of the bullets. The other 2 are being managed at the ward level. Kũringana na nyina wa Barack Obama augĩte mũriũ ararathĩirwo nja wa kĩhingo kĩa mũciĩ wake na harĩa tũkorete matata ma thakame rũgiri-inĩ rwake rwa mabati. Kijana wangu alikuwa amekaa kwa mawe hapo nje. Kukaa nje akaona kama sasa huyu polisi yani sasa amejikaza kupiga risasi kabisa. Akaruka kutoka huko akakuja huku. Sasa alikuwa ananikujia huku ndiye alikuja ingie kwa ploti. Kuingia kwa ploti kufika kwa gate hivi ndiye akapigwa risasi. Mtoto akaanguka chini. Akaniambia mama mimi nakufa. Tafadhali itapikiwa nipeleke hospitali. Nĩ ndeto ĩrĩa aikaria ya maugĩte ti rĩa mbere kũhanĩkĩra mũingĩ atongoria magĩkũmithia gĩko gĩkĩ. Hii maaskari ya wildlife wamekuwa na hiyo tabia. Hata iko wakati tulikuwa na governor, wakati fulani nikaongea na mkubwa yao. Pia nao watusaidie kuandika statement. Kwa sababu unajua kesi ambayo inaenda kotini inahitaji evidence ambayo mmoja wao ni hawa complainant. Wale ambao walijeruhiwa jana hawajaandika, ndio tunafuatilia kwamba waandike. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.
Kenya nĩguo bũrũri ũrĩa ũtongoretie harĩ ũhũthĩri wa internet mabũrũri-inĩ ma Afrika irathĩro, ũndũ ũrĩa ũcangĩirwo nĩ wĩingĩ wa thimũ na thogora wa thĩ wa internet. Ona kũhana oro ũguo, ũhũthĩri ũyũ nĩ ũtũmĩte ũkora wa nenda-inĩ wongerereke na gĩkĩro kĩnene, gũkĩgĩa na ciĩko makĩria ma milioni 700 mwaka wa 2022. Mũriũki wa Mũchoki ena riboti ĩratarĩria ũrĩa mũingĩ na kambuni ingĩgitĩra kumana na ũici wa nenda-inĩ. Kwa ihinda rĩa ciumia 2 nĩ gũkoretwo na thibindi ya thĩ ya internet ya thimũ na kambiuta mabũrũri-inĩ ma Afrika irathĩro thutha wa imwe cia waya cia mwanya iria irehaga internet mabũrũri-inĩ ma Afrika irathĩro gũtuĩka. Waya ici iria ciũĩkaine ta fiber optic cables irĩ na ũhoti wa gũkuua riboti mwanya mwanya na kũhotithio memerekia wa njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na kũnyitithania mabũrũri ma Kenya na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ, ũguo kũhũthia ũkinyanĩria no memerekia. No ũrĩ weyũria ũrĩa waya ici inyitithanagia mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ, ikoragwo ituĩkanĩtie mabũrũri-inĩ hakuhĩ mothe thĩinĩ wa thĩ na irĩ mapu yacio o ta ũrĩa kũrĩ mapu cia mabarabara na mataũni. Ciaragwo rungu rwa iria kũhũthĩra macini cia mwanya, na rĩrĩa ciatuĩka nĩ ikoragwo na wĩra mũingĩ na mũritũ gũcithondeka, no cio nĩguo ũndũ ũrĩa ũratũmire intaneti yũre kiumia kĩhĩtũku. Tondũ nyamũ ĩno ya ndasi ĩthĩ ya iria, akorwo nĩ handũ harabatara mũndũ no nginya akorwo nĩ diver na akorwo akĩmenya ũrĩa arathiĩ gwĩka kũu, na equipment iria nacio itingĩingĩra maĩ, cumbĩ, maũndũ maingĩ mũno. Waya ya mũthia ya mũthemba ũyũ gũkinya gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombatha yakinyire mwaka wa 2022 na yahũthĩrire mũigana wa ciringi bilioni 44. Waya cia optic fiber iria irĩ gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombatha nĩ 6 na icokete gũtamba mabũrũri-inĩ matiganĩte, na rĩrĩa ĩmwe yatuĩka internet ti kũra yũraga ona gũtuĩka thibindi nĩ nyihaga. No nĩ gũkoragwo na ĩmwe yatuĩka ĩgathiĩ nenge redundancy which is a backup. No rĩu no ndwa traffic demand ĩrĩa ĩho-rĩ ĩgagĩ slow down maũndũ maingĩ no ĩgĩkahotithanio ningĩ wacokanio. Waya ici nĩcio ihotithĩtie kambuni cio kinyanĩria wa kĩrĩu cigirie bũrũri-inĩ na motungata matiganĩte ma thirikari na mabengi gũthiĩ nenda-inĩ ũguo kũhũthia motungata. We're launching a new era of technological cooperation between the United States and Kenya. That means new partnerships with industry, artificial intelligence, semiconductors and cybersecurity companies. Ona kũrĩ ũguo, ũhũthĩri wa internet na gĩkĩro kĩnene bũrũri-inĩ nĩ ũrehete ũkora bũrũri-inĩ na andũ na makambuni makorwo nĩ mamirioni ma mbeca na mitambo ya kambuni ĩgathogwo na thogi gwĩtia mbeca. Ũmwe wa maũndũ marĩa maigaga mũingĩ ũgwati-inĩ nĩ ũhũthĩri wa wifi iria ciĩkĩragwo cia mũingĩ igĩkĩrwo mathoko-inĩ na nginya mĩkawa-inĩ. Ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria nĩ ũingĩhĩte bũrũri-inĩ na gũtuĩrĩra andũ mĩeke ya mawĩra, no wari ũyũ nĩguo ũtũmĩte mĩtambo ĩno ĩthoge kĩraithi. Social engineering, it's not technical but ni ile kucheza na psychology ya mtu, kucheza na akili yako. Mtu aone nikikupigia simu umeshinda pesa na nimekutumia link, utaenda uklik hiyo link kwa sababu anajua we are human beings. Ukisikia kuna pesa mahali utakimbia huko uone kama ni pesa unaweza pata. Maroraga muno andũ arĩa mataramenya maũndũ maingĩ matarĩ na awareness. Rĩu nĩ gũthiĩ ũgũre thimũ wĩkĩre application o kũrĩa ũkamĩruta ũka download na ndũramenya application ũrĩa yugĩte na nĩ ĩrahe mũndũ ũngĩ access to all your information na ũndũ wĩtagwo identity theft. Mwaka wa 2018 nenda 17 cia ũkinyanĩria cia thirikari nĩ ciathogirwo na kũrũgamia motungata kũrĩ mũingĩ. Imwe cia nenda iria ciathogirwo nĩ cia NYS, rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie NEMA, rũhonge rwa kĩgĩna rwa IFMIS gatagatĩ kaingĩ. Mwaka wa 2017 rũrenda rwa rũhonge rwa waranĩria rwa CA nĩ rwathogirwo. Kaingĩ athogi a nenda ici macokaga gwĩtia mbeca nĩguo macokie mĩtambo. Na tondũ mĩtambo ĩno ya kĩrĩu no nginya ihũthĩke nĩ bũrũri ũrakũra, mbara ĩno ĩngĩhotanwo na njĩra ĩtariĩ atĩa. Kambuni nene ta Facebook na nginya Google ciathondeka mĩtambo yacio ya ũkinyanĩria, icokaga gwetha athogi a mĩtambo nĩguo mone kana mĩtambo yao no ĩthogeke. Kuma hau rĩu nĩ kũringana na bengi system iria mathondekete nacio ihana atĩa, na magĩrwo mathondeka rĩ mambe macarie mĩkora mĩega
ya ugatoka udorere agaka kwina handu mundu angikirira toka orore ukiorore riu ukamenya agakwira ni kurigana na njwiri wewe sawa. Riu tutire tura create enough technical people aria mathomaga nginya guku Strathmore tuthomithagia gukoro maria ingi enough gukoro meko uja magiteithia makambuni macio, which means ugerumirira matho ma demand and supply ri andu acio ni mako magitia bia nyingi megoroto na tie ingi na oka aikaraga thama gathie kundu kungi. Ino ni bara ikoretwe ikirwo na gikiro kinene makiria mabũrũri-inĩ maria makurite igicenjia mwiciririe uria bara cirowagwo gatagati ka mabũrũri matiganite. Riu bara gatagati ka mabũrũri manene igithie mitambo-ini yo kinyaneria cia gugatuika ni ma interfere na elections cia US cia Philippines cia Venezuela ukaigwa Chinese matuika no aririkana Huawei boss wa Huawei akinyitwo tondu kuratuika thimu ni ukire na kanyamu gago spy tumaudo twingi. It is no level too different. In 2018 ni marutire act yandikitwo computer misuse and cyber security crime cyber security act ya kugeria kugitira kana kugia na legislation ya kugitira bururi wa mwenyewe miena-ini itu ya security na muige wa Kenya against mitugo yo miuru igikagwo ni andu ana kumaja na riwona ni magiukire riu magikorwo guku na ithwe. Mitambo ya kiriu yohuthiri wa internet ihana ruhiu rwa njora ruria rutemaga miena yeri. Mwena umwe mitambo ino ni iteithagia bururi gukura na gikiro kinene nono ithogwo na kuhagura bururi na kambuni nene. Ngiribotera Inooro TV Njitagwo Muriuki wa Mushoki. Na rivotio ya Muriuki wa Mushoki niyo tukwamba gwikiria nayo nituracokereria ndugathi kuraya. Mishi 600 kunyitithanio na mai matheru Murang'a. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100, kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, akaniambia dadi toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeanza. Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Top Killers Kenya nitora kuririkania we ogorete na izwe na duoyete title deed oke ombuyoe na leu ohoro mwega ni ati twina mugunda mweru nyua Juja Farm ore turakwenderia 695,000 only kudu guku tukuirigeire wega na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kangundo Road tumefika buroti ya 50 by 100 tuthiete ginya 395,000 tosherere Rural Town na Greek Towers first floor kana otore dhimo all reu 0708 000 Top Care nemoshie wa kubue hakeku wa waigithia lakini vile hii ekonomi imetufinya ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise nikarudia Ariel. Usafi bora kwa mwosho mmoja tu.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Hii ni uthumburitwo ni akomboria nyumba ciaku cia biacara. Jukiwa General Agencies Limited mari haha ni undu waku. Makwehagiriria murigo wa kugiana na akombori ukagia na thayo wa meciria. Oho ni makuheaga maita 5 ma rent ya nyumba ciaku ta advance, magakurengaga o kahora kahora. Ninge Jukiwa no makurihe rent ya nyumba ciaku yothe, magatigwo makirihia akombori moiguanira. Wina nyumba ya biacara urendia, ukonyitithanio na muguri, no uheo advance o kamuira nyumba yaku igurwo. Ni undu wa mafataro megie real estate management, uka Jukiwa General Agencies Limited umuthi. Hura thimu 0743 227 881 kana utucerere State House Avenue, Raf Bunche Road, Kilimani, Teto Apartments Block C. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it. Ni gatha muno makiria mwiroreri wa Inoro TV ni twacokereria na mohoro maitu. Aikari a mĩciĩ itanyihiire 600 kuma matura ma Kambara, Nyagite na Gĩtuambi wodi-inĩ ya Gĩtue gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Mathioya makirie kũninĩrwo nyota wa maĩ nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a ũnyitanĩri na kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Gatamathi. Victor Kinothia arĩ na ũhoro makiria. Cera-inĩ ritũ matura-inĩ matiganĩte mwena wa Kambara, turakora athuri, atumia, anake na airĩtu o mũndũ arĩ na theci na gĩciko gĩa tĩri makĩenja mĩtaro ĩrĩa ĩgũcoka ĩthikwo mĩberethi ya maĩ. Maugĩte gĩkĩ nĩ kĩroto kĩa mĩaka mĩingĩ kĩrĩkĩtie kũhinga, kuona matũire mohaga thabarĩ ndaya cia gũthiĩ gũtaha maĩ njũĩ-inĩ. Ithuĩ atumia nĩ ithuĩ tũnogaga, nĩ ithuĩ tũkuaga mĩtũngi, nĩ ithuĩ tũroĩ ruo rwa maĩ. Na nokio tumĩrire twauga nĩ tũgũka kũruta wĩra ũyũ. Maĩ mangĩoneka rĩ ndũyũ na thũkũma ndũgũthiĩ ndũnyũ. Maĩ macio nĩ ũkũhota kũhanda tũnyanya hau na gĩtũngũrũ tondũ ithuĩ twahanirie ahoi tondũ twetagĩrĩra indo ciume na nja. Tũke twĩke atĩa tũrĩme tondũ maĩ me hau na mũberethi nĩ ũkũgĩa tũnyeni no hatarĩ maĩ ona nyeni icio ndũngĩmenya ũrĩa ũngĩthondeka. MCA wa wodi ĩno ya Gĩtuge ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya maĩ bunge-inĩ ya Murang'a Edwin Wairagũ akĩgathĩrĩria tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũguna mĩciĩ ĩtanyihĩire 600. Nĩ tũratanya tondũ twenda gũtwara matura matatũ, hena Kambara, hena Nyangĩte na hena kũndũ gũgwĩtwo Gĩtũmbi. Household nĩ kũkinya kĩndũ kwĩokinya o kĩndũ 350 thereabout, no rĩu na household akorwo nĩ icio rĩ nĩ magũcoka ningĩ magucie maĩ na kũu thĩiniĩ maikorwo mĩberethi-inĩ barabara. Nĩ tũgamoria na gĩtĩo kĩnene mũno metĩkĩre kũgitĩra indo ici nĩ ciao na ciũkĩte kũmaguna nĩgetha mahũthie mĩtũrĩre yao gũthiĩ na hau kabere. Mũingĩ nĩ ũcoketie ngatho ukiuga rĩu thĩna wa maĩ nĩ ũgũkinya mũthia. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kambara Gĩtuge Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Gwatinda gĩthagathago kanitha-inĩ wa PCEA Marima Gatũndũ ya mũhuro thutha wa mwahũmwe wa etĩkia kumũrũrũka na gũtabania mũrũrũngano makĩregana na gũthamio kwa mũtungatĩri Ruth Jambi Gashahi. Etĩkia aya oho maugĩte gũtirĩ na waragania mũhũthĩri-inĩ wa mbeca cia kanitha, akiuga atongoria nĩ magĩte kwĩigĩrĩrĩka. Werũ wa Mwangi atinda kanitha-inĩ ũcio na nĩ ũratũmenyithia riboti ĩno.
Wafiringi wa muturiro na kwanirira na kayuka uregani nicio ciathanite mururungano-ini wa etikia kanitha-ini wa PCA mari magatundo ya muhuro etikia makiregana na guthamio kwa mutungatiri wa Ruth Jabi wa Gacahi nginyagia mwena wa Njoro kaunti-ini ya Naikuru makiuga arathamirio ihinda riake ritari ikinyu. Ruthi atuhete kiande giake turirire na gutire kuoneka mutungatiri unginengera shirika kiande aririre wena mathina maku kuthie kwe Ruthi nitawona Yesu kuria tuga Jesu Kristo atienda goria we haria thi na ribata na itanga. Etikia oho makiorota utongoria muru wa kanitha ni undu wa uhuthiri muru wa mbeca cia etikia. Tuturaga o kiumia gutiaga kaharambe anga kwina kina igwa kiyuria atiriri ira ni horo niguo horo ria ikarite haria miaka igana mbeca cia anniversary ciathire kututirwo. Mathiete na mbere na kuga ati matuire mekonotete ni undu wa wathani wa kuigioterwo kanitha-ini uyu riu makiuga ati ona nyongi ni gimaraga amwe magitabanirie githomo nja wa kanitha riri na wari angi mauma kanitha-ini thiini. Kuringana na mutungatiri John Mwenje wa parish ya Ishashiri na uria urugamirire PCA ya Gatundu kwa ihinda riri augite ati ni ihinda ria mutungatiri Jabi ria guthama rirakinyire na uguo gutire undu ona umwe muhithe. Ni acenjirio ni transfer rari kwa match na agitikira guthi kuria Njoro Presbytery na koguo kuma hindi yo akoretwo agika transition no riu kuri andu mataiganire marendaga ndagathie. Oho ni athiete na mbere na kwagithia kiene riboti cia ungumania wa kigina kanitha-ini ucio na wathani wa githuri. Mathabu ni mathomagwo o mwaka na ni meriga guthomwo na magitikirika na riu mwaka ugithira after September ni magathomwo ringi na kinya ona kugituika kuri andu makwenda kumenya mathabu in between no gwikwo min audit na report no yume no mathabu ni makoretwo mbeca ikihuthirwo wega. Etikia kanitha-ini uyu riu maugite matikugwagwa oginyagia maundu maria mena nganja namo matuike ma gucokerio ciuria ciothe na maigue ni maiganira. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Ruriri rwa Abaluya ni mathiete na mbere guthingiriria bata wa urumwe na kwaria na mugambo umwe gutindika mbere mabataro ma muingi wa ruguru. Atongoria aya maritie mari igongona-ini ria kiumia gicigo-ini kia Rwandi kaunti-ini ya Vihiga matongoretio ni speaker wa bunge Moses Wetangula moritie aruna ao ateti metikire kugia na urumwe na kuiga mabataro ma muingi mbere ya mito yao na mirugamo yao ya kiuteti. Atongoria aingi kuma gitaro giki ni maheanite murugamo wao hari ndereti ya mendekithia mawatho wa kigina makiuga ni urahinyiriria muingi wote hata wakiwa vyama gani kusaidiana na wananchi tukijua ya kwamba for us to make a difference we must work together. Na kwa mara ya kwanza sisi kama jamii ya Western tunataka in 2027 tuunde serikali. Hatutaki kupangwa tena. Tumechoka kupangwa, sio? Jamii yetu ni jamii ambayo iko na takriban watu milioni 5. Sisi imefika wakati ambapo pia kijana wetu apate nafasi ya kuongoza nchi hii. Na mimi naambia wabunge wote, weka tofauti ya vyama na mirengo kando. Angalia mwananchi wako. Sababu hii tax ikiwekwa haitaenda kwa Kenya Kwanza ama kwa Azimio, itaenda kwa kila mwananchi wa nini? Wa Kenya. Mimi nasema naunga mkono magari makubwa. Ile ninatembelea nani kama mimi tulipe ushuru. Mimi naunga mkono ya kwamba sisi wadozi wale tumekaa hapa tunalipwa mshahara mingi sana, tukatwe ushuru ya kutosha au wananchi watibiwe bure. Kumana na wagi wa darasha ya kuringira ruwi rwa Nacora wodi-ini ya Igwamiti kaunti-ini ya Laikipia aikari riu nimethondekire darasha hakuina na thari ya Nacora mwena wa Gatero. Mwingi wa mwena uyu ugite matata kuri thirikari imakire darasha njega ya kunyithania matura maya ni yagite gukoro ina maciaro. Mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi rina riboti makiria.
Aikaria matura ma Kanguo na Nachora thiini wa sublocation ya Ewaso Narok kaunti-ini ya Laikipia marateta ni wagi wa ndaraca iria inyitithanagia matura macio meri. Maugite riu maumanitie na gwithondekera ndaraca makihuthira migogo niguo kumahotithia kuringa rũĩ rwa Nachora, makiuga ciana cia thukuru itihotaga kwiringia ni ugwati uria umakũrĩire maitho. Hii community imejaribu wakati mwingine ikajaribu kutengeneza daraja ya hizi mamiti, ikabebwa ya kwanza, ikarudi tena ya pili, ikabebwa. Sasa enye imebaki saa hizi ni ya tatu, na hii ya tatu imekuwa hata juzi karibu kubeba watoto. Kwa hivyo watoto kwa kuna shida kubwa sana, isipokuwa Wasamaria wengine waliweza kutoa ile nafasi ya mishumari, mtu mmoja mishumari, mwingine miti nini, na hizo miti hatuna. Na hii daraja tunatumia ni ya mamiti ambayo ya msituni. Sasa inayumba tu hivi, ni riski sana kwa watoto. Hatujaona maendeleo kwa hapa na tumeonewa, sielewi kama ni kuonewa ama ni nini, kwa sababu tutashinda sasa maendeleo ya kujenga barabara, kujenga shule ama kushinda kung'ang'ana maneno ya madaraja. Juu sasa kuna serikali ile pesa wanatenga kama hii ya mafuriko, na area hii yetu hatujaona mwisani mwenye anasema pesa ya mafuriko ile imetengewa area hii ndio hii. Thomas Karei na Philip Kipkemboi mugite ciana na atumia nio makoragwo gwati-ini munene wa kugwa rũĩ-inĩ rũu makiringa, riu makienda thirikari gwika mituki na kumakira ndaraca. Nicholas Kipragat ni umwe wa arume aria makoragwo makirutira guteithiriria ciana kuringa rũĩ rũu, akiuga kuri na ugwati munene mangiaga guteithiririo. Sisi kama community tumejaribu kuelezea serikali yenye ilikuweko, tukaelezea hii yenye iko na ECD, watoto wanaendelea tu. Watu wa Kashakun wanaomba tu watengenezewe barabara, watengenezewe daraja, wajengewe nasari na hata pia mambo ya maji. Kwa uti ya binadamu nimejitolea kusaidia watoto wanafunzi kufuka kwa shule yenye iko hapa. Nimeshinda si mchana, si usiku, si weekend, si weekdays. Girifota Inooro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Nike mundu kaideko woko ni Fahari Homes nona beko niyo kinyete woko no wigwatire woko gwetagwo Githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi ngiri igana rimwe ria 40 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emari viti mari iria jahi eno jahina ndirenderio wendanire na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutiri na itheruri director tamuge horo yani ucio ni horo wama marito makwa ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucii. Are you passionate about medical and health sciences? Your future in healthcare starts here. We are now announcing our May Grand Intake in our School of Medical and Health Sciences in courses like Health Records, Caregiver, Perioperative Theatre, Medical Engineering, Nutrition, Community Health, Social Work, Science Laboratory, and many more. We boast modern, well-equipped skills laboratories and have partnered with key hospitals for clinical rotations. Apply now for our ongoing May Grand Intake and train with the best. Visit us at Jordan Towers, Thika Town, Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Imwe cia ndariri iria cionanagia mundu ni aratangika kumana na thina wa meciria ni gukoma muno kana kwaga toro, kuongerera kana kunyihia uritu makiria, kuremwo ni kuria kana kuria makiria na ingi nyingi. Ndumiriri ino wareherwo ni Royal Media Services. Ni tugwiciragia
Modern Furniture Pacific. Uyo ni mushie wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagĩrĩria haha. Tũkaingĩra gũkũ. Gĩtambaya nĩ quality, uthi nĩ quality, mũtumĩre nĩ quality, moimĩrĩra. Delivery services citu ni efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch, Ruiru bypass, Agripark West along Thika Superhighway, thutha wa Clayworks. Nyeri Karatina Highway, opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Thimune 0716 335555 kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Niĩ njitagwo Joy wa Macharia kana Mũndũrũme Kĩea na mĩgũnda yakwa yothe njigithagia na Mawega Company Limited. Njitagwo Mama Edu Original, the one and only lioness in the city. Na gũkũ kwa Mawega no kuo ũngĩheo kanya ũrĩhe na mwaka ũmwe ka. Niĩ njitagwo Wanja Asali na handũ ha kũnyuaga ngiri ĩyo ũkaria 50 rĩ ũka wĩigithie gũkũ kwa Mawega Company Limited wĩgwatĩre gaburoti. Niĩ njitagwo Wanjirũ wa Waya na rĩu ndũgetĩkire kũnyitane ũtokĩte gũkũ kwa Mawega Company Limited. Buroti citũ ciĩ Joska Mara Kamuru Kantafu na Komahi Dume Kwene na ndugu yaku na Radlord nĩ mbeca. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kabla wa utigirere bisha citu cia family citinathuka ni undu waku wihoka ni wanyita uria ndakwira. Inbreeding ĩgĩoka thĩinĩ wa hadi yaku rĩ wambere production ĩthiaga thĩ, quality ya mbũri ĩgacenjia nayo. Haiya tata Sami hatirĩ na mũndũ ararehe mũtũrĩre-inĩ wake tondũ ũrĩa wĩho nĩ niĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Inegene rĩa ũteti wa kĩrĩma rĩtumĩrĩte ciũria cia kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩathire na mbere gatagatĩ ka mũnini wa President Rigathĩ Gachagua na mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro ũrĩa matakoretwo gĩtarũ-inĩ kĩa ũrugarĩ ũyũ. Mwerekera wa ũteti gĩcigo-inĩ gĩkĩ wĩrĩkanaga wacũngĩrĩirio nĩ maũndũ ngũrani marĩa matũmire marakara ma gũtũma atongoria amwe mage kuonana ikuhĩ. Julius Kareithi niwe wĩna riboti ĩno na nĩ njũĩ wona yarekĩrĩra wega no tũgũkorwo tũgĩkũrehera ĩmwe kwa ĩmwe. Tukiuma mwena ũcio tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mathako ĩmwe kwa ĩmwe na team ya Mathare United yumire draw ya kwaga kubanga na bao o yothe na team ya Rainbow harĩ ngucanio ya ligi ya NSL ĩrĩa ĩthakirwo ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Dandora gũkũ Nairobi. Game kwa poa. Although kuna wizi imeendelea. Nafikiri mmekuwa hapa mmeiona. Na sasa ni kusahau hiyo game. The main objective sasa niko nao ni to think about the next match. Timu ya Menengai Creams niyo njorua ya mbĩtĩka cia ikereka rĩa gatatũ cia Rugby Super Series iria irathakwo hwaĩ-inĩ wa ira kĩharo-inĩ kĩa RFUA gũkũ Nairobi. Timu ĩno ĩrahotire aruna ao a KCB Lions na point 18 gwa 10 iria kwa ihinda rĩmwe ĩratongoretie na point 10 gwa 3 kũhĩtũkĩra kũrĩ Dennis Abukesem, Abotala Mwesonga, Tyson Okoth na Ibrahim Ayo. Ĩndĩ kwaga gwĩkĩrĩra ĩndĩ Menengai ĩraoya mweke ngucanio-inĩ ya point 15.
Timu ĩrĩa ĩgacemania na KCB FC harĩ ngucanio ya final mbĩtĩka-inĩ cia gĩkombe kĩa FKF ĩkamenyeka rũciũ thutha wa ngucanio ya Kenya Police na AFC Leopards kũbangũrwo rũciũ kumana na timu iria igakorwo igithaka. Zungumzia Kariobangi Sharks na vijana wa KCB. Bila shaka kama kawaida angembegea pasi John Mark Makwata, labda angeandika ushindi. Na angalia hapa ndo Derek Otanga akanyatia, kaingia katika maeneo sahihi wakati sahihi, akitumia guu lake la kulia, kajaza mpira ndani ya dakika 77 akaandika goli la kuongoza. Nyakwaka ukaenda moja kwa moja ukaletwa. Angalia Fortune Omoto alivyogeuka, pasi kwake mchezaji muite John Mark Makwata. Angalia mwisho siku Fortune Omoto baada ya shuti lake Makwata kugonga mchuma. Lazima mechi kwenda katika hatua ya mikwaju. Kicheza Faruk Shikalo, penalti ikafungwa hapa nzuri kabisa na mchezaji Henry Nyango. Penalti ya pili kwa upande Linda Blango alienda sehemu sahihi. Hii ndio penalti ambayo moja kwa moja aliweza kukosa Stanley Wilson Omondi, na hii ndio penalti ambayo iliwapeleka KCB kwenye finali wakisubiri mshindi wa mchezo ujao. Bila shaka penalti 4 za kufunga vijana wa KCB, 2 za kufunga vijana wa Kariobangi Sharks, na KCB moja kwa moja kwenye finali. Na rivoti ya Kareithi ni yakorwo na gathina oro kanini, no ni muthenya wa rucio ni tugakorwo tugikurehera na njira igwatire. Na riu kumagia haha ndenda gutware imwe kwa imwe kuri kuria mwena wa Laikipia, kuria Muriuki wa Mucoki nake akihandite sheba nigetha tuthi na mbere na ndereti na tongoria a Laikipia rodumwe na aikari a Laikipia. Ni ngatho ni gwitikira kuntene na ithuĩ thiini wa mohoro ma thaa ithatũ makiririmbi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wanyu tumutoritu na njira ya sheko ni Stanley Kinyanjui, na riu emwe kwa emwe wega ta wega angikorwo Muriuki wa Mucoki nduranyamukira mwaro kuriwe. Tugocokeri ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitanithia thutha wa gutarĩrio wa Karura wanyu tumare makorwo makihandika icigo-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nitwacokereria itĩna rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya kĩrĩnĩmbĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Tũrĩ mũkawa-inĩ wa Ement gũkũ mũciĩ wa Nanyuki thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, kule turathi na mbere na ndereti. Turi na governor Mheshimiwa Joshua Irungu mwena umwe na muingi kuma icigo itiganite cia obunge cia kaunti ya Laikipia makiuria ciuria ciao na njira imwe kwa imwe, nake governor akamacokeria ciuria icio. Ndenda tukorwo tukiuria governor ciuria cigana na acokie ire hamwe, na ngumuhoya tuurie ciuria icio na njira nguhi nigetha atucokerie kana acokerie andu aingi turia tungihota. Ndenda twanjĩrĩrie na muthuri ugwitwo Kamara, tucoke tuthi na mbere turĩtie ciuria icio. Gito Kamara wa Weru na nyumite itura ria Ndaiga kwa Mheshimiwa Mugweru. Kiuria giakwa no kimwe tu kirahusiana na pending bills cia andu aria marutĩire wĩra. Wewe governor wa mbere kuri andu marutire wĩra gũkũ Laikipia na matiri marĩhwo nginya ũmũthĩ, amwe ni deceased, matiri marĩhwo, families ciao ni ithu, especially me the umwe victim, families ni ithu turama feed guthomithia ciana gwika atia maundu macio mothe kuma hindi yaku no muthi ni ithu turaruta wĩra ũcio. Okay, asante sana Kamara. He mwanake uma hari ukwenda kwarĩrĩria andu aria mari na mawathe gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Ndenda tumengererie kamera kau nigetha akorwo kiuria giake ikana. Thengi muno wa Mucoki. Hama ritwa njitagwo Peterson Kariuki, ni ndi muikari wa Laikipia gũkũ Laikipia East gũkũ Thigithu. Kiuria giakwa hari governor ni uhoro wa thibitari kuri andu aria mari mawathe. Mbere kuri na kwaga kuiganania riria muraturihia uhoro wa assessment. Oko ni na Nyuki Referral Hospital andu aitu kwa ni sasa rire mena ciana ciena mawathe na ithu ange turi na mawathe guthia assessment turi hagio 1,200 na kuri hindu wariti inoro-ini ukiuga ni twawifirwo na Nyahururu mwena uria ungi wa Laikipia West twako ni turambaguriwa tondu marihagio 600. Ngakiuria atiriri tondu we niwe governor witu ri wi governor wa andu othe ri ndugutikegia na uiganania nigetha ni tukahota guteithika. Undu cio ngigwenda kurikia naguo ni uhoro wa public participation.
ithuĩ andũ arĩa makoragwo na mawathe nĩ tũkoragwo tũgĩtengwo mũno tondũ rĩngĩ public participation nĩ kũrehwo handũ harĩa ti accessibility kũrĩ mũndũ ũcio ũrĩ na wathe. Thank you. Yo rĩakwa nĩ atĩa angĩtũteithia nĩgetha tuonekaga nĩ tũra participate. Thank you mũno. Asante sana. Thank you muno muriki wa mucoki gutwe nafasi ta ithu taikai Laikipia na Nanyuki. Njitagwo Murage Josawai kana the Don. Tugithi break ni ukuite twarerie andu aria maratuika affected muno ni human wildlife conflicts na twina andu maratuika kuhutio muno itura rigie kundu gwitagwo Kihato kana kundu gwitagwo Njogu-ini. Tondu ni mwecime mugweru ati ni marahitukirie kana mena bill mahitukitie thiini wa bunge ya Laikipia ati andu acio makarehaga 60 shillings per acre. Hena any compensation scheme ithondeketwo kana ibangitwo ya kuriha andu aria maratuika a kurirwo mahiu aguthukangirio ngiri aguthukangirio mimera yao na ugiye turetigira ati ona nginya ciana cigithie cukuru mena mathina maingi muno. Kireke ni wega tucokerio na ngirikiria muriki wa mucoki ni wega kuga ati ithu taikari a Laikipia kana Nanyuki tugorwo disappointed muno ni atongoreitwo atuthurite kwa uka ha mahetwo nafasi njega muno ya uka tucokeria ciuria na riu ni meherire twaigua tugwite muno na kou ndi gutuika tuthuite atongoria marari accountable na ni mahitie moru muno na ngatho kuri governor witu tondu wa uka gutwani hamwe na ithuĩ. God bless you governor. Asante. Hamaritwa njitagwo Joyce Wangui kuma Thingithu ward. Kiuria kiria ingiuria governor mbere ni kuri bandits tugiite guku na twakuonire media-ini fiu ukiuga ati solution ya kurua na bandits ni andu matige kurithia ng'ombe marithie ngurwe. Is it because tondu ringi tweciririe toko ringi kwina kiganda Laikipia West kia ngurwe nikio uratwira tutige na ng'ombe? Uguo no atuturie muno tondu ni twawoche na ni tuonere. Undu ungi ndirahoya uhoro wigie mbara ici Mount Kenya we ta governor uhoro ukiria take yaku ni riku na uroya uhoro ucio atia kia mwisho fio fio ni uhoro wa andu aria a Daiga Hills ni ma compensate after mwaki ucio wa raised ni Batuk ginya we luthaisho gukurari na date that kwina kiria iri public participation iri kwa social hall na twenda kumenya we uta governor ta county uri represented county government urameshiria ati andu acio tondu ni mahireirwo na kuri angi nyamu kwahia nyamu ni ciorire na cigithie cikimathumbura ugututeithia ate? Asante sana. Thank you muno. Okay. Hamjaboni na njitagwo Joyce kana wa Gicero. Ciuriri ndingĩenda kũria nĩ igĩrĩ kimwe geturie kimwe nigetha andũ aingĩ morie. Nĩ gũkũ taũni twĩna thĩna wa sewer line na nĩ njũĩ nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro ũcio mũno mũtongoria witũ na nĩ njũĩ nĩ ũĩ na nĩ ũtwĩrĩire mbeca nĩ nyumu. Harĩ ũndũ ũkoretwo ho wa gũtuĩka wĩra nĩ ũrarutwo no ndũrĩ na follow up. Ta rĩu wĩra ũcio nĩ watwĩrire nĩ ũrarutwo no ndũkoretwo na follow up tondũ ndathiĩ nginya kũrĩ MD akoretwo agitwira wira ucio no ukwanjia ukoraga wira ucio ni weranirwo no ndukinyanagira noguo tuonaga nginya mabarabara ni twiragirwo no matikinyanagira. Kindu kiria ndingihoya ni kimwe follow up ya wira warikia kuheana wira mbeca ta icio ciauma ta icio cia sewer line tauni ni aibu kubwa sana twi tauni na no turatwarwo igoti-ini ni undu wa guthitangwo ni undu wa sewer twi tauni koguo no tuhoe uweke follow up nigetha tuhote guteithika. Asante sana. Toe kia muthia hara nigetha governor mbia cokie tugucoka tuke. Aya reke ambe kiorie giake. Uria kioria giakwa ni kuri governor ni giki kimwe tu. Thiini wa thibitari ino ya General Hospital ungithi gutikoragwo dawa. Na ona kuriha NHIF ri no wira wa tuhu tondu tutumagwo chemist tuthie tukagure dawa. Kia mwisho ni kimwe tu. Kigi stage ino iri haha stage ito ya Nanyuki. Governor ule wale ho mbere ya mheshimiwa governor witu ri ari na mubango wa gwikira kabro. Governor wauga utuire Laikipia na andu aitu ni nguhoya rucio thie stage ukore ni ndoro raitirwo kou ona ngari ra kwa ma stage. Uguo niguo wira uria mwatwiriire mwina deputy governor mukihoya kura. Asante sana. Thank you muno. Ndenda tuhe governor mweke wa gucokia ciuria icio ni ikuingiha muno. Katuka mwono uyu matiuritie. Katuka mwono tafadhali.
Tafadhali. Mheshimiwa Gavana. Tafadhali. Katoka mwono huyo. Haya kiuria. Haya, Mheshimiwa Gavana katoba tusoke isio. Toba tusoke isio Gavana. Katoba tusoke isio. Okay. Kiuria kwa ndege Mheshimiwa Gavana. Niye de chairman wa Nduthi kuma Genia ukinya Gobeti. Na nitukoretwo kwina ichu ya ati ni uku form sako na nitwe wega muno wetire andu maiganona ti andu othe wetire na thiini wa Laikipia East kuri machiamani igana rimwe ria 50 thiini wa Laikipia East kiuria kire ground na kira kirarethina ni atiriri andu aya ari machiamani 150 ukameta ri mwarie nao tuseto ichu ya andu a Nduthi ni tondu ni gukoretwo gatagati gaitu andu a Nduthi makoretwo ho miaka mingi na uti mundu wa machagurire merehete hau ni undu wa interest ciao koguo ri ithu turorie mucemanio nawe na ungira thiini wa poto yaku ndu kwandikire marua twire Laikipia East Bodaboda Forum koguo twenda muthenyo uria ukutuigira tuke metha-ini twaririe ichu ya kuigura sako yo iretwo overall sako nigetha tukwire na tukunengere mutongoria witu na tukwenda tongorie. Thank you muno. Alidi mwanake wi ha uyu na uyu na ihenya Marito mako chitagwo Ndego wa Njeru ndi muikari wa Nanyuki na muhuri wa biashara uko Nanyuki yakwa Gavana no kaundu kamwe tu maundu ma public ma turaririo ma finance bill maundu macio mararirio nginya kanitha-ini tundu ku ni kurete tumathia kuhoera kura mathie kuo mararirie wega nigetha nginya aji kuhote kuona kana ahote kuona haria giteithikira na hata guteithikira wa mucio no njokirie ngatho ndu wa Gavana guka tondu mwangi wake njorogire ngamurire kiuria kainoro no ngamuri horo babara mirera. Thank you muno. Ekatohe Gavana mweke wa gucokia ciuria icio Gavana. Gavana be acokie ciuria tucoke kuri inyu tuthii na mbere na kuria ciuria. Mheshimiwa Gavana. Twanjiririe na kihoro wigi pending bills. Ni wega, thank you. Reke njoe kanya gaka thank you bwana Muchoki na thank you ni tondu wa andu a Laikipia ciuria iria moria ona ningugeria kunyihia na ihenya ndiko expound muno na nigetha magie na muno nigetha ugie na ihinda ria kuria ciuria na makiria tugenda moment ya kuria ciuria nigetha iria itangihota gucokeka muthenya wa muthi ciothe ikorwo no icokwo muthenya ungi na kuo ni kuonania bwana Muchoki ni ati andu a Laikipia ni makunyonteire forum teno na kuo no tuhoe o mweri tukagea na ihinda riri njokio ni tondu wa pending bill juge cases cia pending bill tukoretwo tukiriha na twakorire pending bill kuri iria twakiritigire 2017 na nyingi ciacio kuma hindi oni tukoretwo turihite muno na makiria tukiuga tukwambiria pending bill cia kuma o tamu ya mbere tukite uguo na kwa tutukanirie cia tamu iyo na tamu ino irari ho na riu hamwe na ihinda riri turi kuo ni tondu undu wa mbere turenda kuga ni ati ithwe county government na kwanza ihinda riri ndiri uhoro wa kurora ati no ari kuo kanu pending bill cia hindi riku ka wira arutirwo hindi riku kanu arutire wira warutirwo andu a Laikipia county na nikio tugite tukuriha pending bill ciothe kwa iko haina case teo ya ukorwa ya 2016 2017 na tindihe iyo ni top priority kali ithwe na kwa kira ingikuria ni ati tutarauma hano nyende ira kumenya kambuni ririku nigetha gukorwo kuri either kuri na kaundu karia kagiritie iriho tondu cia hindi yo ciothe probably no ngaigire kana ithatu ikorwo na ka issue itarihitwo kwa ndera kwachua ona maina pending bill cia mwaka wa 2017 ginya 2022 ona mako mari assured that I'm on top of the agenda na ituko tukimariha kiu kingi ingira kuria gucokia kia Peterson ni horo wa thibitari na makiria ni tondu wa people living with disability uhoro wa gukorwo assessment uhoro ucio ni undu ingifuatira muno tondu assessment igikirwo na nyukie na guku yagene gukorwo the same kogo gukorwo ati kuri 1200 na 600 adine the case twogire pending andu aitu people living with disability matiagirire ni kurihwo hindi amareko assessment that is a waiver na tukihe andu acio kwa ni gufuatirira uhoro ucio nyene what really happened tondu it is we are keen on that undu ucio ngiingira ucokia wa murage ni tondu wa kuria njogo-ini uhoro wa compensation tokorwo ni ingiendire mundu ucio nguigwite etagwo Simon ni tondu hari na information angiateithiriria gucokia ciuria icio ni tondu president witu Daniel mundu witwo William Samoei Ruto ni akomitite gukorwo rina
human wildlife conflict compensation na fadi ni amirauncheire na kwanza fortunate amirauncheire Laikipia worth 900 million Kenya shillings na gugithondekwo timu na tukiheana anake ingi muno na amwe meguko ta Simon na ari angi aria maheirwo ni tondu na makiheo boda boda makiheo kiviki cia uthiuruka ni tondu wa ku verify the cases iria irikuo na nigetha ciothe to fast track na nigetha ciothe iko ikirihwo kwa turanarikiriria wa Muchoki ni gwenda ni ukuhe mwanake ucio nigetha ababonuire nigetha cases ta icio cia Njogu-ini mone ni njira iriku na nigetha our president is committed to make sure at mundu wothe affected ni nyamu ni agukorwo akirihwo ni tondu ni launchire the wildlife compensation fund in Laikipia County. Undu ucio ngiingira kuga kuma kuri Joyce ni tondu wa horo wa Njogu na wa kindu gitagwo ngurwe reke njuge Muchoki angikorwo kuri kindu kiega wa mbere ni tondu ithuothe na ateti tukoretwo tukihoya kura na njira ya kuga kuria kwina human wildlife conflict na kuria kwina cattle ni tukunina na tukerera andu aitu atiriri ni wega twarikia mwapakiria particularly mwena uria wa Laikipia West kuria tukoretwo andu aria na ni arimi marithagia ng'ombe ciao no marithia igakorwo igithie kwa tukakiuga atiriri until gwikwo undu kuria mwena wa Baringo no rio ithui andu a Laikipia West magatuika aukoma na maikare wega na kwa tukirania kiuria kimwe tukiuga handu hau ikare na ng'ombe no igatuma tondu wa ng'ombe kana mburi igitaha na tondu wa migite nigetha uthomie ciana ciaku na wega no wike kaundu kangi na nikio twambiriirie program ka twina program nene muno yori ngurwe na nikio twagire na kindu gitagwo Laikipia West kuri na kirima P Farmers Cooperative Society nigetha magie na contract na andu metagwo Farmers Choice na already mibango iriho nigetha kiria gothe maukuria ni makwendia ona ukura Laikipia East on the same nigetha tugie twike kindu gitagwo diversification no nginya twiciria au tungikorwo tugika kingi tuteithia mahiu maitu moma kana mahiu maitu makua irio tukorwo tutiragetha niki tungika na njira imwe ya gukorwo ati ni tutigie andu aitu andu a Laikipia tutige gukua matumbe maitu na kiondo kimwe tukorwo ni tureka kindu gitagwo diversification ngurwe cigakuhe kindu kana nguku igakuhe kindu mimera ingikorwo ndirakuhe kindu koguo no nyende kuoya na njira iyo nene muno na nige hau mweshimiwa murimi na ngurwe no atware ngurwe ciake ku no atware ngurwe ciake kuria Farmers Choice tondu nani wa mbere muthenya wa muthi ni ndi murimi wacio na nikuo ndwaraga na tutikoragwo tene matiagiraga na nyende kwira Muchoki mekugurirwo na kilo kana na ngurwe ngima makugurirwo na kilo na ni twageria nginya guteithĩrĩria anake aitu tuthondeke mawĩra na njĩra guthondekaga irio citũ na nikio twaugire ni turikuragia nginya the raw materials iria ingithondeka irio cia ngurwe igathondeka irio cia ngũkũ na nikio turauga nginya ni tugukorwo tugikuria sunflower ni tugukorwo tugikuria soya beans na maundu macio mangi maria mothe maguhota guthondeka irio nigetha tugithondeka value chain iyo tugigakinya kwendia ngurwe mwena uria ungi ni thondekete biashara nyingi muno igathondekera anake aitu na koguo undu ucio wi mubango-ini na makiria ni tondu ngurwe bwana Muchoki andu aria maiyaga ng'ombe mwena uria wa Laikipia West matingiya ngurwe ona hanini na koguo tugakiuga ni kindu kimwe kingiteithĩrĩria andu aitu na nigetha matuike a guteithika joke njuge uhoro wa Batuk kana ni tondu wa Oldaiga ni tondu Joyce ni oririo guo njuge uhoro wa compensation ya kuria Oldaiga ni program ikoretwo iho na andu a Batuk na ni dramatindika muno nigetha to make sure mundu wothe wa affected ni atuika compensated na cio nyamu iria cia thire guthukiria andu irio ciao matiritwo na under human wildlife compensation fund koguo mwana kiore Simon akiaria ni akwariria na hutie ndetweyo undu ucio ngiworio ni Joyce uhoro wa siwa raini twenda gukwacua eho na ni tuguthondeka it is just a commitment ni tondu mbeca imwe turaheo ni ndona na hindira ndona mauga kana na national government mautuhe mbeca ni ikona ka process koguo horero ro uguo na tondu initiative horo cio wa andu akuria Rwai makoma ena siwa tweria aibu iria tukorwo twinayo na kuria kwetagwo kuma makutano katheri guthie riki yothe ni tugwikira siwa koguo iyo ni kindu turafollow na njoi ni tugwika undu thibitari gukorwo itai na dawa kiorio na Nyuki Teaching and Referral Hospital nyende ku explain haha ni tondu my deputy governor aririo horo wa health na toko kuma na ihinda bwana Muchoki ni
tũngĩa na ihinda rĩa kwereria andũ aya ũhoro wa thibitarĩ nĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ twĩkĩte nginya mwena-inĩ wa thibitarĩ na kuo harĩa ndawa cikoretwo itarĩ ho hanini no harĩa mũthenya wa mũthĩ ingĩenda kũmwĩra atĩ nginya mbeca iria ũmũthĩ tũhetwo kuma national government twaheirwo mbeca cia mũico mweri wa gatatũ kwa mweri wa kana tũtirĩ na mheshimiwa arĩ hanĩ ũguo mweri wa kana tũtihetwo mbeca ona mweri wa gatano tũtirĩ mbeca kwa hau nĩho haragĩa na kaũndũ kanini ga gũkorwo thibitarĩ citũ ndawa iria imwe tũgũrĩte nĩ njũĩ thibitarĩ ikĩrĩ na ndawa no itikĩrĩ na 100% na hau nĩ how to appreciate na kuoguo mbeca cioka nĩ tũgũkorwo tũkĩmake sure thibitarĩ citũ ina ndawa no ngĩarĩrĩria ũhoro ũcio wa thibitarĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ ngwenda kũmenyithia andũ aya atĩrĩrĩ bwana Mũchoki ũngĩhe kanya nĩ tondũ wa Mount Kenya harĩ ũyũ tũkoretwo nao ya njohi niĩ ta mwana mũgĩ kana ta mũtongoria mwega ũrecirĩria andũ ake na hau mbere nĩ tondũ nĩ twamenyire wega mũno atĩ twahũrana na njohi anake itũ nĩ magũcoka mũciĩ transformer rĩu nĩ igũcoka muoyo iria ikuĩte nĩ igũcoka muoyo ciarĩkia gũcoka muoyo nĩ ũkĩrĩra transformer ciarĩkia gũcoka muoyo rĩ nĩ kuga kũrĩ na ng'e nyingĩ koguo niĩ kĩrĩa ndĩrekire nĩ kuongongerera ndĩrongongeria maternity ndĩrathondeka maternity the state of the art in this region kwa ndĩna maternity ya ciana 120 maternity njega koguo andũ aya makĩrĩkia ũhoro wa nĩ maumĩrĩra mega maũkorwo kũrĩ wĩra ũrarutwo mwega nĩ deputy president wa kũrũa na njohi nake maumĩrĩra nĩ atĩrĩrĩ twĩna maternity kũrĩa wĩra warutwo mwega ciana kũrĩa tũngĩkorwo twĩna handũ magũgĩthiĩ koguo ũndũ ũcio ũngĩ njuge ũhoro wa matatũ stage nĩ tondũ wa kĩũria gĩa stage ya matatũ reke njokie kĩũria reke njokie kĩũria njuge atĩrĩrĩ bwana Mũchoki andũ aya na nyukie ndĩra gũcokia kĩũria kĩu njuge atĩrĩrĩ andũ aya na nyukie agĩkorwo kũrĩ mũndũ mwete nĩ ndĩmwendete maũndũ maya mothe nĩ ndambĩrĩirie nĩ mũraririkana nginya kiosk ciarĩ harĩa ciakwamĩte ngĩciambĩrĩria na ngĩambĩrĩria gũthondeka thoko ĩyo na ngĩambĩrĩria gũthondeka market stage ĩyo koguo ona hĩndĩ ĩno na hamũronire nĩ kũraitirwo maramu tũrĩ njĩra it is in the process ya gũthondeka cabros koguo ndĩra kũmwĩrĩra atĩ in the next 2 months cabros yothe nĩ igũthondekwo koguo nĩ harĩa mbura yuraga process ya gũthondeka hĩndĩ ĩrĩa wĩna process ya gũkorwo gĩka kaũndũ ũkorwo nĩ tĩri maramu waita nĩgetha ũmonde nĩgetha ũke wĩkĩre cabros rĩu hau nĩho tũrĩ koguo ndĩra kũmwĩra ũguo na mũnjĩtĩkie nĩ tondũ ona inĩ case na nyuki nĩ tũramĩtuire municipality kwa maũndũ maya maingĩ mothe ona magũkorwo marĩ mwena-inĩ wa municipality kwa ndĩra kũmwachua that be assured na ndĩramwĩra ũguo na mũkĩoĩ niĩ ndiendaga kũmũhenia nyendaga kwaria ma nĩ atĩ nĩ ngũmũthondekera stage and trust me I'll do it in the next 2 months koguo ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico nĩ andũ a boda boda I take note andũ a boda boda na nĩ mwambĩrĩria wa gũthondeka sako ya Laikipia yothe kũnyitithania andũ aitũ a boda boda na nĩgetha hĩndĩ ĩno tũrauga our president nĩ atũteithirie affordable housing ici tũraka mũthenya wa ũmũthĩ atĩ no nyende kuona through the boda boda sako ya Laikipia county na nĩo mahasras maitũ atĩ nĩ marahota kwĩyonera nyũmba icio kũhĩtũkĩra sako ĩyo ĩfinanceĩtwo nĩ thirikari kwa nĩ ngũkorwo ngĩmwĩta rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ no harĩa twambaga kwamba kĩondo na koguo we are in the process tutanakinya kũgĩa na the boda boda ya Laikipia cooperative society kana sacco koguo we will consider that na nĩ point njega na kuo nĩ ngũmũhe a moment ya Laikipia boda boda forum tucemanie na inyuĩ nĩgetha twarĩrie maũndũ macio wa mũico nĩ ũhoro wa finance bill ĩno nĩ ya gwĩciria ti ya county nĩ ya kũrĩa igũrũ na awici andũ akwa makiuma haha tondũ rĩu niona tũngĩarĩrĩria andũ akwa tũngĩarĩrĩria we nĩ mũĩ andũ akwa nĩ mũĩ niĩ mbunge ĩrĩa njaragĩrĩria ũhoro wa finance bill nĩ itũ na mũgwerũ haha nĩho tũngĩũrio ciũria no ya kũrĩa ithuĩ tiga tũnegenire na tuge tũheane recommendation citũ na recommendation yakwa nĩ atĩrĩrĩ finance bill as it is now ndirakenia Wanjikũ koguo nĩ kũbatara kũrorwo na kwa andũ arĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtũma ambunge aitũ arĩa maikaraga mbunge nĩgetha marore ũhoro ũcio kwa ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩra niĩ hamwe na inyuĩ twĩre andũ aitũ a mbunge twĩre senator twĩre women rep twĩre ambunge aitũ members of parliament mathi marore na mathikĩrĩrie kĩrĩro kĩa Wanjikũ mathi marore finance bill ĩthondekwo wega nĩ tondũ no tũhinyĩrĩrĩke mũno no ningĩ ona tũgĩkĩrwo ũguo rĩ tũkamenya atĩ finance bill ĩgĩthondekwo no tũretia mabarabara no tũretia maũndũ marĩa mangĩ kwa mamĩrore na njĩra ĩyo yothe
na makire na inyuĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nao public participation ĩgĩkwo ya finance bill na inyuĩ mũgetĩkĩra kumĩra na nĩgetha mũhote kũmenyithia andũ acio atĩ wendi witũ atĩ nĩũ ĩo makiuga ũũ na ithuĩ tũmere ona mũkiugaga ũguo na tũgĩthondeka barabara no twende haha rĩ haha nĩ hanyihanyihio ona ĩkaga muongerere mwena ũyũ no ũyũ nĩ ratũhutia mũno kuo ndĩramũhoya na inyuĩ mũkaumĩra hĩndĩ ya public participation. Asante thengi mũno governor. He mwanake uma haha ngwendaga atarĩrie ũhoro wĩgiĩ ũrĩa makorwo makĩhũthĩra nduthi harĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa andũ makoretwo makĩgucania na nyamũ cia gĩthaka. Thengio mũriki wa Mũchoki niĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi. President Ruto a month ago nĩ aralaunchire nyamũ ĩtagwo HWC Human Conflict ĩrĩa andũ a Laikipia maragerera. So thirikari ya county ya Laikipia nĩ ĩrĩa thurire anake kĩndũ 20 arĩa marĩkoragwo makĩrora sector ya compensation. Tũrenda nyamũ ĩno wa njogu cioka gwaku tũkanina mĩeri 3 ũkarĩhwo. So tũrenda mwananchi wa kawaida agateithĩkaga nyamũ itigoke iga mũthũka alafu agaikara ageterera mĩaka 3. Thirikari ĩrokire na kaũndũ nĩgetha inyuĩ mũteithĩke inyuĩ mũrĩ njogu-inĩ arĩa angĩ mekũrĩa umande gũtirĩ handũ tũtagũkinya na nĩtũhetwo vifaa cia wĩra na namba ĩrĩa mũrĩhũraga nĩgetha mũhote kwamũkĩra ũteithio ũcio nĩ *202*09#. Wahũra ĩyo nĩ toll free na kwĩ namba ya kũhũra 0800 724 195. Wahũra namba ĩyo ũteithio ũrĩonaga within 24 hours. Asante. Koguo mũgatũhũre. Alafu ngĩrĩkia rĩ abunge aya matanoka haha rĩ mathiĩ marore bill ĩyo ya gũtũhinyĩrĩria. Thengiũ mũno. Kĩũria kĩa mũthia kĩa mwana kĩa mũthia mathaa maitũ ndĩrona nĩ gũthira marathira. Ihenya. Mũnengera microphone ũyũ mũnyitĩte. Nĩ thengio Mũchoki na Inoro FM na TV. Niĩ kĩũria gĩakwa nĩ direct kũrĩ governor ugĩte nĩ ũkũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ na mawĩra na harĩ mahetwo marũa ma kũheo PNP 666 ndio ikinya rĩu woete atĩa bwana governor na wakerĩ harĩ andũ 6 arĩ Away and Misha marũgamĩtio wĩra nĩ gaskando gatwĩkĩte keho nginya ndagĩka ĩno the excellency tutire tũramenya ũhoro wao. Kware harĩa nĩ yakomborithirio kware itũ ĩrĩa ĩharĩ ha jeshi nginya ndagĩka ĩno tutimenyaga andũ acio mabenefitaga atĩa. Wa mũico riki nĩ watwĩrĩire taito the excellency no gĩtwĩra mweri ũmwe nĩ tũgũkorwo nacio. Ciũria ciakwa nĩ icio. Asante sana. Governor gũkũhoya ciũria icio ciũria hau ũcokanĩrie na kĩa mũthuri wĩ harĩ ũkwendaga kũũria kĩũria ũhoro wĩgiĩ land rates. Ekugaga arĩa mena mĩgũnda gũkũ nĩ marĩhagio mbeca nyingĩ na aigua ũgĩtarĩria atĩ arĩa mena conservancies na nĩ private marĩhagio ciringi 60. Land rate ekũnjĩrĩte werĩhaga ngiri na kĩndũ. Mũcokarie kĩũria kĩu. Mheshimiwa nĩ njũĩ nĩ amaka mũno no arĩ haha nĩ akĩigua ndeto icio. Nyambe ngĩambĩrĩrie na kĩrĩa kĩa PNP nĩgetha thiĩ ndĩkĩrĩirie. PNP kũrĩ andũ 602 mandĩkĩtwo previous government na makĩheo on terms of contract na kwoguo kesi yo contract yathira tondu yari ndungi operate na ni wega kumenyithia andu ndungi operate two scheme of service ndungikorwo wina contract mwena uyu ya miaka 3 na ukorwo ri under permanent and pensionable kwoguo ni hari anomalies ciekirwo na nikio riu turageria Public Service Commission itugerie guteithiriria uhoro ucio na nigetha clear up marĩkia ũguo nĩ tũgũcoka through the county assembly nigetha tũhote kuoya ikinya rĩrĩa rĩngĩ rĩrĩa tũkũ-advise nĩ Public Service Commission tondũ andũ acio 602 wait and measure andũ acio 6 onao tũrĩ kesi yao nĩ rathiĩ na mbere na nigetha nĩ tondũ manyitanĩkanĩre na maũndũ marĩa matagĩrĩire na constitution itũ nĩ clear mũno particularly chapter 6 na kwoguo maũndũ macio nĩ tũrarũmĩrĩra na nigetha tuone ũma wao kana haki yao nĩ maheo na angĩkorwo makĩrĩ mahĩtia-inĩ thirikari ĩkĩoya ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kware site ĩyo yatuĩkire nĩ yaricirwo tuge andũ no marutagĩra wĩra kuo
na at least ni county na koguo irio bado in the public ire moko-inĩ ma public koguo no nyende kũgĩa na clarity harĩ mũndũ ũrĩa auga ũhoro ũcio no nyende tuonane nĩgetha angĩrarifire ũhoro wa list tũtikae gwĩka na ũndũ wa kũigua na hau koguo probably after this no nyende nĩ tondũ that is my responsibility to make sure andũ aitũ nĩ maheo mawĩra na haki yao nĩ matuĩka a kũheo haki yao koguo I'm open we discuss over that na nĩgetha tũhote kũbuatĩrĩra ũhoro ũcio riki title deeds icio ndorio horo acio icio it's a commitment ginya president witũ nĩoĩ na koguo in the process na kĩrĩa twagĩrĩire harĩa hakwamĩte we have sorted out na koguo process hiyo tũkwamba kũheana kĩndũ gĩtagwo allotment letter harĩa andũ arĩa othe mahĩtũkĩirio nĩgetha marĩkia kũ receive the allotment letter macoke make president amahe kĩndũ gĩtagwo title deed koguo allotment letter mweri wa gatandatũ nĩ tũgũkorwo tũkĩmeta tũmahe allotment letter mũndũ akona kĩndũ tondũ ndagĩka ĩno mũcoki andũ arikie matirĩ nginya karatathi ona kamwe mĩaka ĩyo matũraga na tondũ ndĩhona ndamerĩire ũguo tũkwamba tũmahe allotment letter magĩe na karatathi mangiuga gaka kaburoti nĩ gakwa na nĩgetha kuma hau magĩe na title deed land rates tuge land rates icio ikoretwo iho na nĩ cia buroti ti cia mũgũnda kwa land rates nĩ cia biacara-inĩ nĩ cia buroti teno ya biacara na ndũngĩringithania buroti teno nĩ tondũ gwĩkagwo kĩndũ gĩtagwo valuation ya handũ koguo value ya haha ti ũndũ ũmwe na value ya space teno kũrĩa Laikipia North is not the same ona value ya kũrĩa Laikipia North ti ũndũ ũmwe na value ya kũrĩa Gorbet kũrĩa kũrĩmagwo na koguo nĩkĩo land rates iko irĩ tofauti na land rates mũno twagĩrĩria wakorwo nĩ buroti teno value yao ĩigũ gũkĩra ĩka nginya 10 cia Laikipia North na koguo land rate imataga na valuation ile yekirwo koguo that is the only difference ya uko aletwa ma shilingi 60 no the toyo discussion ile kiriho nigetha shilingi 60 ile the muno kuona tukwanĩria ni tondu wa maundu maria magiteithia andu aitu a Laikipia County asante thank you muno asante sana thank you muno governor tukamucokeria ngatho cia mwanya governor na aria tumanao guku no nginya tũrĩkĩrie hau nĩ ũndũ wa mathaa no nginya tũrĩkĩrie hau nĩ ũndũ wa mathaa no tondũ ndĩrona ta andũ mena ciũria nĩtũgũkorwo tũkĩgeria gũthiĩ na mbere na kũngania ciũria icio tũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũthitanĩra na ithuĩ gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Laikipia nĩ kaũntĩ namba 31 na ciũria no irathiĩ na mbere na kũũrio rĩrĩa tũkorwo tũkĩrĩkĩria haha nĩgetha tũhe governor mweke wa gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ciũria icio hihi ciandĩke handũ nĩgetha ikorwo igĩcokio irĩ ciothe tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra tuma mũkawa-inĩ wa Immense Hotel thĩinĩ wa mũciĩ wa Nanyuki kaũntĩ-inĩ ya Laikipia tũrĩkĩrie hau nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki handũ-inĩ handũ othe ya kaũntĩ ya Laikipia gĩa na ũtukũ mwega tũgũtige na tabarĩra ya njera-inĩ citũ tabarĩra ya njera-inĩ citũ kaingĩ ĩkoragwo ĩkĩaranĩria na andũ arĩa marĩ njera kana arĩa maumĩte njera ĩndĩ tabarĩra ya ũmũthĩ ĩkũmũrĩka andũ arĩa mahutagio nĩ andũ ao arĩa me njera tareke twaranĩrie na mũtumia ũyũ Rosemary Wanjikũ kuma mwena wa Kĩanganga Mang'u Gatũndũ ya Rũgongo kaũntĩ-inĩ ya Kiambu ngoretwo njikarĩte gũkũ ndĩ waikiuta mĩaka 10 ũguo nĩ 11 njikarĩte gũkũ ndĩ wiki kuma hĩndĩ ĩyo mũthuri wakwa athire njera hĩndĩ atũ kũrĩa yacokire akiuga agĩthiĩ Nyeri rĩu ena mĩaka 3 kuma rĩrĩa athire Nyeri rĩu kuma hĩndĩ ĩyo Nyeri twaranĩria nake no kuona tũtinanaga mũtumia ũyũ mũtũrĩre wake nĩtio nĩ njera na njĩra nene rĩrĩa tukaraga nake gũkũ no ndagĩthiaga wĩra nĩ akoragwo wĩra-inĩ arutaga wĩra gĩtĩra wa wera-inĩ na rĩu hĩndĩ akiuma akĩnyitwo wĩra ndagĩcokio rĩngĩ gũthiĩ na mbire anyitwo tondũ ona andũ acio manyitire maigaga nĩ wĩra maramwĩtĩra kũragĩra thimũ makĩmwĩraga eha nĩ wĩra maramwĩra kĩrĩa gũkũ tũkĩmũrera na twakĩmũrera no akĩnenehire no agĩthira agĩkũraga na agĩkũra agĩthiĩ thukuru athiĩ thukuru no agĩthomire 2014 nĩguo mũthuri ũcio anyitirwo mĩaka 10 ĩrathira mũthuri wake akoretwo njera
rĩrĩ nĩ igotha rĩnene. Mũru na ndĩramwendete na nĩtwaikaraga nake wega tondũ na ndarĩ na ng'ombe ingĩ na nĩgũkua yakuire nĩtwarithagia ng'ombe nake atanathiĩ kũu athire kũruta wĩra na rĩu ndingĩkiuga nĩ mũru tondũ rĩu nĩtwateithanagia hĩndĩ ĩyo na kuma hĩndĩ ĩyo rĩu athire rĩ rĩu gũtingĩhana ta ũrĩa ahanaga tene kwahanaga tene ekuo. Nĩkĩ gĩathire na mbere mũthuri waku akĩnyitwo? Rĩu ndiũĩ kwarĩ mweri ũrĩkũ no twaimire haha tũgĩthiĩ Thĩka twathiĩ Thĩka twathiĩte kũgũra indo cia ng'ombe icio twakĩrĩithagia tũgĩcoka tũgĩkora indo citu tondũ kanyũmba gakwa nĩ kanini twaigĩte indo imwe haha itĩ tũkaigana icio athondekaga ciama gũcigĩra na indo ingĩ ciarĩho harĩ na ndara cia kũhĩhia nyama na indo ingĩ twaigire na tũgĩũka indo ituo na twaimĩte haha tathita tũgĩthiĩ Thĩka tũgĩcoka gũka thinacara nĩguo twakorire indo itirĩ kuo tũkĩũrania indo ithire ku mathaa itũ arĩ haha akĩte haha mũthuri wakwa agĩthiĩ kwĩ nyina akĩmũria nĩwonire mũndũ woire indo citũ harĩa akĩmwania na ndakiuma gũkũ na ndionete twĩkĩmwe indo iria cikoragwo haha njarĩ itirĩ ho nĩ thiu mũthuri wakwa ikũrũkie na gũkũ kĩanda athiĩ akarore kana nĩ kwĩire agĩgĩcicaria na kuu agĩciaga agĩthiĩ he mũrata wake ũngĩ wĩtagwo Michael na haha akĩmwĩra akĩamũcarithia indo ciake nĩ ciũrire na nĩtũgũcitigĩte ho na rĩu itirĩ ho agĩcoka ngani athire na gũkũ ũguo gũcaria na gũkũ kwa mwanake ũcio akĩigua tondũ naigua nĩ mũici athiĩ kuo rĩ nĩerirwo nĩ mwanake ũngĩ atĩ nĩonirwo ena indo erwo ena indo rĩ agĩcoka akĩrwo mokire na nduthi na indo icio nĩ acioire na aciunangĩra atĩ na gũkũ kĩanda matha nĩ ahaurangĩte marigũ arinde na akahumbĩra kamũira maitĩte methina ikũnia rĩu nĩrĩoire agĩũka akĩrikia indo icio akĩrora ũguo na gũkũ tondũ na kwao na haha akĩgerera gũkũ ũguo mĩgũnda agĩthiĩ nacio athiĩ nacio akĩrirwo nĩonirwo na nduthi na indo nĩ thiĩte kwa scrap mathiĩ makwa makĩrwo nĩ athiĩ Gatũkũyũ magĩcoka Gatũkũyũ macoka Gatũkũyũ rĩ nĩguo merirwo ehana rĩu kũu Gatũkũyũ nĩ makĩmuonire mamuona nĩguo mamũtwarire borithi mamũtwara borithi rĩ macokire nake agĩkiuga indo rĩ harĩa aciendirie indo igĩgĩthio igĩkorwo na ngunio harĩa aciendetie atĩ aciendetie 500 indo magĩkĩnengerwo nĩ mũgũri wa scrap na indo magĩkwa nacio na gũkũ rĩu nĩ mamũtwara borithi na indo aiga cihana na indo ciagĩrwo angerirwo njigua ataiga atĩ erirwo nĩ thigari aneane ngirisi mathiĩ na mũndũ ũcio na nĩamanogetie magĩkĩũka nao makĩmũhũraga memobu ũguo makĩrĩ tondũ magĩũka haha marĩ kĩhĩri kĩa andũ rĩu nĩguo makĩmũhũrĩra no ahũrangĩtwo tondũ mũndũ ũcio nĩ ahũrangĩtwo tiria mbere kũhũrwo tondũ waiguaga o aikaranga mũndũ ũcio nĩ aranyitirwo ta harĩa mũrĩmo nĩ athiĩte akona andũ me open air akamenya mũndũ ũrĩa ũroraga kũrĩa ithĩra haha open air-inĩ agathiĩ kũrĩa arangagĩra agakũnjũra thĩrĩngĩ agĩkagĩra mũtĩ-inĩ agakũnjũra agĩkagĩra mũtĩ-inĩ agacoka akoya hurumbarũ nayo akarikia agagĩthiĩ nĩ agĩkorereirwo na atwarwo rĩ aikaraga borithi agacoka ndagĩka nyingĩ akaima rĩu andũ borithi nĩ maiga mũndũ nĩ atũnogetie thiĩi nake mwegera mũkwenda nake rĩu magĩũka nake rĩ makĩmũhũra na nahũrwo rĩ tio anga magĩtũmire agĩkue. Mũndũ ũcio wekwagĩrwo nĩ mũici arigĩrĩirie na gũkua na cira ũgĩkuithio mũthuri wa mũtumia ũyũ. Mũndũ ũcio nĩ agĩteirwo nyina na rĩu ndio kana nĩ tũwe makĩmũtwarire thibitarĩ mamũtwara thibitarĩ kũrĩa Gatũndũ rĩ mathire makĩra ndagĩtarĩ atĩ mũndũ ũcio makora ahũrĩtwo nĩ mĩkora rĩu maigire nĩ mĩkora mahũrĩte gwacokire gũgĩkinya ha gũgĩtuĩka atĩ mũthuri wakwa nĩwe wamũragire
na mundu ucio ni maregete kinya ona kumuhe mbeca nigetha akirute wira ungi ati gucoka kuiya tondu akiri muicia athinitie andu itura riri mwathie kanitha nake niguo atiga gukwa kimu ndi uria akuire tondu ndaigua gitari kuu Gatunduri acokire akirutwo Gatunduri ngagitwarwo Kenyatta riu akuire Kenyatta muthuri okagira akakirwo tondu indo ciari ciake niwe watumire mwanake ucio akiate aku niwe ndi mamutwarita borithi kinya Mwea na borithi niyo yamurekereirie akimwira thina mundu uyu ni atugiite tondu mundu okaga haha ndagika wona nina matuku maria kwiritwo ri ningi agathie ningi makamurehera mamurehete tio ningi magoka aturite atwaritwo borithi. Mutumia uyu aranjira athomete githomo kinene na rugano ruu rwa muthuri wake uria atamenyaga akarigiriria atia. Ni thomete githomo kinene tondu riri tariu nona atigire mathe haha imire haha na agiambata na guku rugongo twatiga na akipasa ari oku nie ndari gatagati wa brother ciakwa hari brother ingi ari haha na ingi ari mwena uyu nona ona ni ko haha na ni ndigire haha riu ngakiona ati ona ni no ndirakihereka tondu ona ni ha utiho ngiri ari andu makire manyumba mama higana kure haha tiho ndiru ngiri miaka yo thirite ori o nditigwo ingihana ni ndigenda atwa ingeka tundu muru nigetha ndwarwo cero tondu kuu gutwara mundu cero ni ta kumuraga tondu tariu indo mbeca ciakwa ndona ciagatega ndategerwo utwaragira wakiri mbeca wona uratwarira wakiri na wakiri ucio ndaraguteithia mbeca icio ndingikorwo ngina cio kwa ingiaga undu ungi wa gwika nacio guthie cero na ndwari ni tondu umwe gutwara cero ni ta kuragwo kuya kindu guthe mundu kaba mundu utigane nake umunengere Ngai andiru na mundu ucio no mundu ucio wakwa ni wakuhiukirwo na guku ni ahiukagirwo ringi ukarigwo kana noe ani mohono hono ahiukagirwo ona mahujano tondu mundu ta mundu guku mundu kaba akiamba gwikuri akagapasukia medina atigane nake mundu ucio ri no gitua da muhuraga nigetha amurage nigetha amukanie na one undu ucio timwega arutaga no nake kinya ni igite ndakai ringi na ndakaigua ni igite ringi ko ni aturire muoyo ndikana ni angikakia ringi kwa guoko gwaku uguthe mundu tondu mundu ni akoire kana ni akuhiteirie ubati uthitange uthii kwa borithi uthitange na ni kuma hau thirikari ni kuoya makinya maria magiriire tondu andu aingi ni mohetwo muno andu aingi ni mohetwo ni undu wa mob justice na tutangirehe awareness ino ndu mathina bena ignorance na twitikire ndamuthaitha uringi mutikae moko maku mutikae moko manyu muhure andu kana mweke undu muru mfati muthi muthitange na kuma hu thirikari ni kuoya makinya maria magiriire. Ona kwanora uguo ni arathaithana cira ucio uheo mwerekera mwega ena kiagago muthuri wake enjera ni no njugire andu acio marekanire tondu ni itura rimwe na guti mundu urathama mai hamu na ni maigaga nao ni mehitagira ng'ang'a makaiga angiuma ti mangiuka guku matucinirire ngaigua na kuu bara na rumors ndikiwe makao matuite ati angikiuma kana ni magarurukire kana makao mahana ati tondu na ndi hindi ndatumanite kuu na makiuga ati cira guthii goti-ini gwi thigari ni hinya gucoka guka kwati kwariria mathire riu nie ngitigana na horo Ngai yake kwenda gwake tondu kina hinya njajire ukuthire na mbere na cira ucio ri nie nguga acire cira na kihoto wa mwega ta wa muru akoo ni mwena umuru gutuika niguo muru akoo ni mwena umuru ngo gutigatuike ati mwena uria muru no guo rahinyiririo no guo rerwo niguo mwega no ria mwega ukerwo niguo muru ni nguga utu cira na kihoto wa mwega ta wa muru mundu ria uraiga ati no yake giko athii tero ri kwira gutakanyureire ndo ikerida na mundu ona gatari mwago tondu ni maigaga nguthie irio ni cia bure na ndire rutaga wira na ni marutithagio wira na kuherithio koguo kuti kundu gwa kwirirerio tondu ona tuwe kandu gakirihwo maundu maku ni mathukia koguo kaba urutite wira waku wira uria wina umithio na wina faida no ucio ri tondu wina faida ri nduraru ni marutithagio wira na kaba kuruta wira waku wira wina faida no gaikara maica mega andu aingi ni mohetwo na mundu oho family yao ni koragwo
ikorwo ni hinya ikawika maundu maria arekaga ndu arengi kwina macira kana ki no ndingi mathaitha mundu ucio anyitwo ri thii na mbere na gwika undu ucio arekaga kana wethe undu ungi ungikuhe mbeca ukorwo economical na nigetha mundu ona angikarekererio ri agakorwo he undu mwekire he undu mwekaga na nigetha ona akiauma ri agathie na mbere mutigaikara ingi undu ikara ndu guo mathina ni urabatara guthikumuona ni urabatara mbeca ni urabatara kumugurira thabuni na gukinya na magego ni fatu kuina kaundu eka wikorwo ina undu ure every day ena ndumiriri ekinyira muthuri wake njera ya King'ong'o mwena wa Nyeri itha tiri ingikwira ni njui ona ni uherete na Ngai no ona kene igwite kuma hindi uturite ku na gutiri undu Ngai umuremaga koguo Ngai o any time o hindi o the Ngai no arie kiugo tondu kiugo kimwe kia Ngai gikirite mithenya te waturite ku na no eke undu na ndimune ukite guku ni no igiuga no ngicokia tondu wa kuhiukirwo ukamba ugatiga kwamba kuhiukirwo ukamba kuga undu kana gwika undu ukamba kwamba gukira hanini ukamenya kana ni gwika undu ucio kana ndukwika kana ni uguteithia kana nduguteithia ni tondu ona konde matiahurire mundu ucio ri thima no guo kuhinga gwake twitwo no gukihana ingimwira ndirete ni erirete Jetako Simon Kibe tabarĩra ya njera-inĩ citũ rũgano rwa Peter Ng'ang'a kuma mwena wa Kiangaga Mitero Mang'u Gatondo ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu.